Mweroreri wa Kameme TV kwero atia muthenya wa mothe tukihoka muthenya waku wa Sunday ndio muthenya mwega na karibu sana. Haha niho tukorwo tukiaria na atongoria na andu aria angi makiri mugambo na maundu ma bata maria mekikite bũrũri tugakorwo tumaigĩrĩire metha-inĩ nigetha tumamũrĩke kirari kiumia kirari na maundu maingi muno. Governor omwe gũgĩikio ngono na rĩu andũ magwĩciria hihi no tũkiuge haro ya ungumania ndĩratigithio no ĩrathiĩ na mbere na gũgatuĩka ũyũ no ũmwe angĩ nao nĩ megũgĩkorwo makĩnyitwo kũratuĩka matanyihĩria atatũ nĩ megũkorwo makĩgerera o gacĩra ta kau no ngwĩciria maũndũ ma ungumania thĩinĩ wa counties ona to governor ũmwe ona kana erĩ kana atatũ gwĩciria nĩ maũndũ makoretwo makĩarĩrĩrio mũno. Riboti ici ciothe ciuma cia Auditor General citionagia ũrĩa mbeca ihũthĩrĩtwo thĩinĩ wa counties no kĩũria kĩa tũgũkorwo tũkĩũria mũthenya wa ũmũthĩ haro no ya ungumania riu nitukinyite handu andu mangiuga yes finally nituonete umithio kana tuoete makinya maria magirire o kiumia kiu Mheshimiwa Raila Odinga ni arakire kuria bũrũri-inĩ wa India na maundu maya ni maikoretwo makiarĩrĩrio muno the unofficial position iria agikorwo nayo thutha wa handshake nĩnjũĩ kũrĩ andũ maroiga hihi kaũndũ gaka karatiga kũ deputy president nĩ kara thokia kana gakahana kai karaigĩrĩra maũndũ ma 2022 siasa cia 2022 ona cino ithiĩte na mbere kwenye nyĩmbo irarutĩtwo nĩ aini makĩaria maũndũ matagĩrĩire niĩ ngĩrora na woni wakwa no mũthenya wa ũmũthĩ deputy president nĩoiga gũtirĩ mũndũ wĩna thirĩ na ngwenda tuone riboti ĩno mbere ya gũthiĩ na mbere. Speaking about debt, I know there's been debate about who owes who what in the public domain. But I want to remind leaders in Kenya what Paul in Romans 13:8, which says, "Owe no man nothing except the debt of love for one another." That is the debt that all of us have, to love one another. No person, no community, no section of Kenya owes anybody, including myself, anything. We owe ourselves the debt of love for one another because the Bible says loving one another is fulfilling God's commandment. The only other debt that we have is those of us who've been elected. We have the debt of ensuring that our commitments are fulfilled for the transformation of our country. Okay, na ngĩkũmenyithania na ageni akũheka gĩtĩo twĩna thĩinĩ wa studio mũthenya ũmũthĩ twambĩrĩrie na Senator Geithia Eroreri na ũgĩtwĩre kũhana atĩa kũrĩa mashinani. Nĩ wega mũno na Geithia Eroreri a Kameme TV na ndĩmere nĩ matũkenagia mũno makĩria nĩ kũnyikorwo hamwe na ithuĩ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Laikipia gũtirĩ na ũru ndatinda kũndũ gwĩtwo na nyuki nyuma kanitha wa Catholic kwĩra tuma na Father Franco o kĩroko na andũ mauma gũtacoka twathiĩ Harambĩ harĩa St Teresa tuma na Father ugwĩtwo Father Gĩcũkĩ, Father Thũmbĩ na Father Martin. Ndacoka ndauma hau ndathiĩ kũrĩa Matanya na kuona kutuma na Harambĩ tuma na Father ugwĩtwo Father Hunyu. Ndacoka ndauma kuo ndauga atĩrĩrĩ ũngĩruta wĩra waku ũthiange ũguo mũndũ nĩ athaga wamũkĩra nĩ akĩragĩrio ndagerera kũndũ gwĩtwo Kĩrĩnyaga nĩ kũndũ Kĩrĩnyaga ndauga ndoka kũndũ gũkũ na nĩ kwega matũra nĩ mega tiga kũndũ kũrĩa guothe ndĩragera andũ maranjĩũria atĩrĩrĩ Kĩnyua wĩnama atĩ ũhoro ũyũ wa ungumania o ta ũrĩa wambĩrĩria kuga ũhoro ũyũ wa ungumania nĩ ũkũhũranwo naguo na ũkinyanio naguo mũico ngauga tondũ na Roma ndiakirwo na mũthenya ũmwe. Ikinya rĩrĩa rĩoetwo nĩ mũthamaki wa bũrũri na thirikari nĩ ikinya rĩega mũno. Ũndũ wa mbere turona ũndũ ũtarĩ woneka bũrũri ũyũ witũ atĩ governor mũthure ũikarĩire gĩtĩ wĩ wabici akarara thĩinĩ akamba agekĩrwo mang'iri andũ meroreire gũkamenyeka atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho angĩkorwo governor ta ũcio ararara thĩinĩ arekĩrwo mang'iri mũndũ ũgwĩtwo Hospital Jamong na tũkerwo kwĩna angĩ magũikio ngono na tukauga nĩ ikinya rĩega. Mundu mathuthurio na gutigakorwo no mundu kurara thiini wakiri ni agutwira ati mundu arikia kuruta bodi uhoro ucio gathira turenda mundu anyitwo atwirire gona kena mahitia ndagatuike no gucoka kuohwo miaka 3 abataire nginya indo citu iria ari nacio acokie tondu ndirenda gukwira atiriri riu turenda tuthiete turore ta Nineve
tukinya ni nebe tamakiria nene tahikio ni tahikio kirimeretie Eh. wakiri kwete Wegi muno ndagithia murori wa Kameme TV handu aruma na nĩ gĩkeno kĩnene mũno gũkorwo twĩna mheshimiwa senator na PMG nĩ mũrata wakwa kwa ihinda rĩkuo mũthĩ ndikĩka nĩ gwĩtigĩra tũtikũmũcindũra no kũmũgeithia harĩa arĩ na wiki ĩno nĩ ndĩronire ona kũrĩa Pakistan nĩ kũracenjirie tondũ ũrĩa warĩ prime minister wa kũu onake nĩ aranyitirwo na ungumania na arerwo indo icio ciothe athire kũgũra London tondũ nĩ kwa gĩtũraga rĩu cicokio mũriũ nake nĩ ũndũ wa gwĩtongia na mbia cia mũingĩ arahũrwo fine ya milioni 100 cia Kenya 10.6 million US dollars na gũkũrĩa Malaysia ona kuno kũragithio ro ũguo rĩu ngona gũkũ gwitũ na kuo rĩ otoguo mheshimiwa igari bara ĩno ya ungumania yagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo hau kabere ihaicio ngathĩ nigetha tuone na ithu atiriri mbia cia mũingĩ iria cia yũri nĩ ciacoka na ndironire mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Tuju akiuga atĩ mabũrũri mau ma nanja ta Switzerland kana Ngeretha kuria mbia ciatwarwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũteithia Kenya tondu nĩ moĩ ng'ania niwe warehe mbia gũkũ na cioka ciĩkahũmba na ndarĩ arehe mbia kahũmba kuma tene koguo hena kiũria nĩ magĩrĩirwo nĩ gũteithia bũrũri wa Kenya no EACC nayo nĩ irakaya ikauga section 55 ya Public Officers and Ethics Act iyo nĩ iramakunya mũno tondu nĩ yacenjirio nĩ mbunge section 55 ati mũndũ ũkũnyitwo na ungumania mũtongoria orio ruta wealth declaration form yaku ndekũruta gũthiĩ harĩa section 55 yacenjirio nĩ mbunge auge niĩ ndingĩ declare indo ciakwa tiga mũnyonirie harĩa hingũre bahasha ĩyo tũkĩonaga kana mũgĩre kotoda alright ndenda ũnyitirĩro hau na nĩ tũkũyũria kana ona kũndĩkĩra gũkũ nĩ gũkoragwo njiguaga bandĩkĩra ona mũingĩ ndũkĩmenyaga anyway maybe issue cikoragwo bahasha-inĩ watho wacenjirio gũtuĩke atĩ cikerwo bahasha-inĩ na ĩgatũmwo ĩkanegerwo speaker Iwaregero speaker ri speaker no ndaiguire mheshimiwa Muturi speaker akiuga riri ni rita ya mbere ihoya rĩa Swazuri gukorwo ni twanyita twamukira ihoya ta riu ugukeuria EACC ni kikaga tondu twaramahoya haya tugeithio ni muthuri TPMG mheshimiwa kwegate ni kwega biũ ni ndamugeithia muno andu a Murang'a gwitũ andu a Kandara aria mangonie othe akuu ni mangonie andu me diaspora maraturorera tukiciria uhoro wa bururi uyu na muthuri gwitwo Gatonye kimia iki guka wetatu 11th ni gugakorwo na cira munene muno thiini wa Murang'a County tuthitite National Land Commission tugathita county government ya Murang'a tugathita county government ya Kiambu na tugathita Attorney General turi andu a Kandara meitaga Kandara Residents Association. Number 1 ni turoiga Delmonte Deka extended release kulingana na section 13. Kabuni yo ni ya Ruraya ni registerwo America. Tugacoka tukoiga andu a Kandara mena public interest. Na public interest hiyo tugathie Supreme Court ruling na advisory ruling article kana section kana ruling number 308. Iroiga there must be public participation and public interest. Na Kandara need to express it, the public interest na mugunda ucio wa Delmonte. Tukoiga ni tukwenda 1000 acres ya greenhouses, ni tukwenda cottage industries, tukoiga ni tukwenda international and local investment, tukoiga ni tukwenda thukuru cia ciana cia ndigwa, tukoiga ni tukwenda old home age, tukoiga ni tukwenda maundu maingi muno ma muingi maria national government ina interest na maria county government ina interest. Turoiga andu a Murang'a County nio megukorwo maria mbere gukorwo mena foundation, most strong foundation ya agenda 4 cia Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ni turakiuga county government ndiri na power ya ku extend lease. Ni turoiga Kiambu na Murang'a matiri na power ya ku extend lease. The power is within the National Land Commission. No na National Land Commission ndiri na power ni tondu it must have public interest. Okay. Ningo kena muno ni undu wa Nandi na Rift Valley
andu acio ni ndironire governors na andu othe mag embrace historical injustice. We wanakorwo guku ciana ithano ikirio ni ngui kuu, wanaigua andu kuu makirutwo me mahindi kuu, na tutingihota kwirwo Uhuru ahitukie watho ati o niguo kurithiaga kuma 2016 tucoke twirekererie. Already watho witikiritie andu kuga uria mekwenda. Okay. Wakiri uyu ari ho tukiambiriria wira ucio na wira ucio nere Shiro ni 11th Wednesday next week. Okay. Na nitwarikanire muthenya umwe nitwagiru ni gukahanda eka 100 twaharia uhoro wa historical injustice na maundu maria muingi utaratuika exposed. Turikorwo na topic ya historical injustices tondu ni maundu maingi manekika bururi-ini na thank you ni tugwiciria ni kiumia turorete ngai enda ucio ndu tukarora twambiririe na handu haha ungumania na mheshimiwa nawe waiga ati wina mwihoko riu hawe no haria iroretio ni haria ho ati gutuika governor for sure governor we wabici ni oka ni arathero na twamwona ekiritwo macegero na tuika andu maraigaga ati kumwikira fengo ni kumwagira gitio gakirigo ndegera kacio birondo kacio sigura gocia kinde cia gwikirwa andu. All right, no he kiuria tureyuria kwina political goodwill tondu yes jamaa ogni anyitwo na ni akirara thero. On the other hand, President Yaroiga ni twike lifestyle audit no gwatukasha eno nyamo tijaga eno ni akuhura mundu uyu kana uyu ungi so twiha hasa riu tukirora maundu maya tondu ni ta guthi kinya rimwe mbere makinya mere thutha. Undu wa mbere ni ati turathie wega muno tuthiite na ikinya rĩega na kwina political goodwill. Ngikwira atiriri muthuri na ni njugite haha uringi muthuri urari kiraka wa guku Nairobi muthuri tigaku muthuri uwi na warutire Nairobi no wira no kuratuika na igoti nirio supreme organ guku in terms of gutua cira yona ta cira cio ratwarwo ni PMG uri igoti rigutua nigo tukurumirira tondu bururi wa Kenya ri ni bururi urumagirira watho. Yes. Na muthuri ugwitwo gaku ri atwirwo na rakioho miaka ni tatu na ari korokoro tha turaria nawe nikio ndakwira kuna political goodwill uyu kana tondu kainu wagirire kuoho macera maya ri kana fengo ici ri no agirire kuoho na fengo nigetha gutuike ati ni kumwagira gitio kumuha gitio ni riria kuratuika milioni 8 itironeka kiu nikio gitio ri mundu wothe na ngenda kuga riu rirari kinya riega muno na nie no nyende kumwira haha umuthi nditimurano ona nie kinywe gikorwo ndi mwici PMG reke nyitwo na mutigoke hakuga ngakinywa ateterwo agano wako agano gaitu tiga kundetera tondu riria ndiraiaga ri tutirari nawe PMG wakiri tutirari nawe reke mundu wothe akue mutharaba wake mataki hariirie kuwa mitharaba no kire andu matikorwo mehariirie gutire mundu reka tonyereke ngwire mutharaba ri kiugo mutharaba ri ti kindu kiega ekindu gya kuigirirwo ni kuigirirwo mundu igagirirwo ndakoragwo akienda nake Jesu agikona uririkana ni hohoro mutharaba umire ri Jesu niwe wekaine wakuire mutharaba muno augire atiriri ugithoma kirikano tondu ndigithomaga wega angiko ni wendi wakwa ri ndingianyura gikombe giki angiko ni wendi wakwa ndingianyura gikombe giki koguo andu aya tutirenda ti wendi wao manyuire gikombe ati kana ni matirenda kuigirirwo kirisama koguo ri haha ri ni kuruta muigua na mahira na gutiri ati kana we wi level no kana we governor kana we mubunge kana we wakiri kana we ndagitari aca na ukambia gutho uigue ugithondekwo ati kinyoto ni mugikuyu agania iku marahitwo guti muku urahitwo gutiri bari amuici etwo muici mheshimiwa waria wega muno AI deal reality ri hindi iria andu moka kuga lifestyle audit tutige nayo ri na wakinya gutwira maraiga ati ona it's not anchored in law ati de menye ona hati handu yukire kiwatho it is true it's not anchored in law. It is anchored. It's not anchored ena miri lifestyle audit ena miri tariuri gweta ina kumiri EACC Ethics and Anti-Corruption Commission ihetwo mahinya kuhingia undu wothe wa leadership na integrity kuringana na article 79 na article 80 ya katiba. Article 79 yugite ati bunge ni kahitukia watho wa guteithiriria kiama giki getagwo EACC kuhingia leadership na integrity chapter iri ai haria katiba-ini ikaheo mahinya uguthoma section 12 na 13
commission hiyo no ikwandikire marwa nekurie kuringana na Leadership na Integrity Act, kuringana na Public Officers Ethics Act, wewe na kiuria kia leadership no agiriirwo no gukorwo gitutariria utongoyo waku wothe wina guo ri urutite ku kuringana na area wealth declaration form waihuritie ugithurwo ria mbere ri turona mbia iria wamukagira o mweri citiganite wewe ukorwo ni uragurire nyumba haria Nairobi kana nyumba Mombasa turaigua ati winenge urathire kugura Pemba kule Zanzibar turaigua ningi ni uragurire mukawa ungi ukotwire no tutaririe iyo niyo mandate ucio niguo wira wa EACC ndaraigua haraka wako akiuga atiriri nima uguo niguo twagirire no gukorwo tugika no tutiri na uiganiru ukinyaniru wa andu aria mekuhigio uhoro ucio ukarora ire itagwo capacity na kimonimoni hena 47 counties mirongo ina na mugwanja guku na o governor na governor mundu wetwo DPP akiuga ati maramurika governor o county cio hakuhi ciothe takinjire harake wakorie guthiururuka uguo na andu ake akinyire andu acio othe na wealth declaration forms yao na bunge hakorwo uhoro ucio arauga ni ukwambiriria niguo no kurika ndwihota kurikika kuringana na uria mutongoria muthamaki wa bururi mugathe Uhuru arenda kana orotete ngona atiriri ni hakwa reke aya turaigua ati ni ona magavana mekunyitwo ri gwatuka kiuma giturokete rucio ati hena magavana meri na PMG gwiciria ni umoi aci manyitwo acio gwiciria riu ni ikinya riega no twambiririe hari otoguo wagweta room ndiakirwo na muthenya omwe kuguo reke twambe mitaratara eno na hakorwo na mutongoria uramenya wahahama indo cia muingi were wikio korokoro. Okay, reke tuyurie kiuria muthuri ti PMG EACC uguo wakira tari andu marigite bunjo bunge ni teithitie gana hena ciuria igatu kia mbere ukuritie umuthi gatonye ri waimba guku ri ukore mukaguo ena gakari keru hau ri na iratu ni njeru ri na nguo njeru na tuo kugurite ri njuire ya Brazil na njuire ya Brazil ri uko wakuria ciumite ku nwajita ndoko nindi watho kuria uguo. Number 2, kindu gitagwo lifestyle is an administrative practice, is a managerial practice. Muruti wa wira aroragwo kuringana na muikarire wake na mitugo yake. Mundu wa thirikari wothe wewe manager wake ka mundu wa company na ndakwirire last time ngikwira tiri ungiona muruti wa wira nioka na kanyamu akirutaga tunyama magegori na ucoke muone ena kiratu keru na thuti njeru ya 25 ri na nganagia mbeca ri wathira mbere kumiga hau mbeca-ini ni ukumuria ciuria ndugumutuira ciuria ukwamba umurie ciuria niki no korwo mama we ni amuheaga mbia ndacowe ni ukumuria kiuria no undu wa mbere ni wambe umweherie mbeca-ini ugecoka kumuria ciuria nwanyita nwanyita ni wona mbia ni wona hatu ikarite ni wona mbia ni ciaga ekegwire ti mbeca itagite ata gukorwo ni endirie kambuni yake na kuunja ni endagia indo ingi nwanyita no mbeca ciaku no ireka atia no iroka no ni wendirio franchise niki na kila kitu na kendia maundu maku mothe na makihingura kambuni wakimwikuira utakimuritie niki wamwikuira ndutia ni kuria murwa nyina angikone amutumagira gutuiria ri kana cuwe ndio atiriri gutuiria ni gwika atia ni kuria umuthe turaria nawe haha ri na ndiraria ona uri uguthikiriria ni aramenya ndamugweta ndikumugweta ritwa ri 2011 2012 ari na Mercedes ya red KA umuthe ni governor na narajigua ndugacinure mundu ndigucinura mundu 2011 2012 senator uthikiririe guthikiririe muno ari na ka Mercedes ka red KA umuthi ni governor mutuga governor ti weri ni wathiururukire county yothe nonyita na ni we gutuika senator ni kuga atia na gutuika governor ni kuga atia
mundu gwitwo agatonya lifestyle ri ukwaga gwikwo ni mukwandiki wikwo no. Lifestyle is an investigative process, is a research process. It is the basis of kwishiriria mundu kagutwira ki mundu. Na all over the world kambuni ciothe cia thiini wa thi ni iri kindu gitagwo lifestyle. Imagine laitana rikia ri gwire uhoro wa mari ni atiriri umuthi turaria na woguo burudi wa Kenya governors ri ungimeka lifestyle ri no mathire rungu ruriri no mathire rungu rwaki ruriri ucoke umenye ati wealth declaration forms ni maheni tutigi kegwire ni maheni umuthiri cikiambiririo twari kuo na nä ndä ciä kä nie å nengerwo bomu wä thirikari å tonga waku hiana å we wä rwo njå gå nda waruthiä ä koguo ke bomu ä no ä rie uge indo ciaku nä kä andå nä mandikirä ire puberty Poverty declaration forms. How no entry point nigala mheshimiwa ali how no entry point how no kuigirira atiriri ni ndaiite CDF milioni 100 ngirira ndiraka nyumba Nairobi ndakuga aya Reure how ne gwiteithia EACC wega tondu akorwo turona we ugite mutaratara wa utonga waku ni uyu uri na ni ukurio tondu ka form kau kahingura kurigana na section 55 yo yacenjirio ni bunge gakihingurwo guo ri kau aneanire we tondu ni ukoiri gekurutwo guo nigetha wone na wina right ya ukorwo na wakiri waku hau nigetha ugitaririo ugire wina ngari KA hindi yo tugakirora 2018 wina ki wina ngari 12 wina ngari ici riu tuonie twire ngari ici 12 ri waruta ku ri kuguo ri nigetha ndikiririe hau ri akorwo na ngari 5 na ugetire ukeiyetu hindi yo haha ni we kira hatikaini tondu riu kwanjia kweretha wega nyumba yo waiga no wagurite na BSC CDF ri na ndwamikirite haha ri no wona riu EACC ni kwanjia guthuthuria uhoro ucio ya tuthigwe senator gatonyo ni wakiri wakwa ngumuria kiuria kimwe juria ni atongoria aigana a bururi uyu ugorire property ukamahithira nie gutiri ona mwe gutiri ona mwe ati wakiri waku gutiri ona mwe no korio ni gatonye gutiri ona mwe so nduri weko guo ngoregia tere senator so ni ona nyamu no guthii uguo egekika o hindi ria mbite kuhurwo sofa actually yakuhi rehe thina thina wa Jubilee nä gwä kä ka tondå kä rä a gä kaga rä nä kå gä aga na tå rũhuho tondå ateti nao nä guo mombätwo gå tirä å ndå matenda kå ria kä å ria ona harä a hatarä kä å ria gä a kå ria maroiga ti njega na ndĩagĩrĩire nĩ meciria rĩu nĩ ta mũteti ũrĩkũ rauga ti njega na ndĩagĩrĩire twambĩrĩrie hinya raugire na Sudi ndikwenda kwaria cia Sudi tondũ wakiri ndukandĩkithie njari cia Sudi tondũ Sudi tuga lifestyle audit lifestyle do you know life means mũndũ wĩ muoyo uca kunjira ati twike cucu witu na kiria na ni mukuri ni kona in the first place dranyita meaning ule tongo ni dranyita ni kitrugo horo wakio ni maracenjirie ni ugite uguo no thutha wa uguo ri ni maracenjia muteti umuthi ugago rucio kauga ndana tiwe kwaragia uguo twaikara thi na ndamathikiriria muno ri tondu Murkomen ni majority leader ni munene wa kiama ni munene wa kuria senate ni munene witu na tungamuria nie mwene ngamuria iyo urauga ate andu tondu kari kiu wiyite we niki kiraguthumbura akiuga kiria kiramuthumbura ri hindi iyo ri ati tondu andu a Kenya ri ni mendete muno andu atongu ateti makoro monekaga mari atongu riu na toti mutongu ri andikire kana eko lifestyle audit ni akuoneka ni muthini ri andu ni makumunyara rendo nyitire hau tugicoka tukwambiriria nawe tugathara tugacoka tugathara gikemwe that is a serious